Na Jane Wambui. Wa Karĩmi. Wambui wa Karĩmi. Alright. Kuma kũndũ gũgwĩtwo? Nyumĩte Nyĩrĩ, itũra rĩgwĩtwo Thũngũma. Aya, karibu sana inyuĩ eroreri a Kameme TV, tũnyitanĩre hamwe rĩu nginya ciĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Karibu sana. Kama kawaida ndĩrenda ũhũre *710#, kũu nĩkuo mbeca ciaku irĩ narua narua. Aya, umĩte kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ? Itũra rĩgwĩtwo Thũngũma. Thũngũma. Thũngũma ĩ thĩinĩ wa? Nyeri town, nĩ outskirt. Oh. Na hau handũ hegwĩtwo Skuta. Okay, ta njĩra atĩrĩrĩ, wanjĩra nĩ mamu wanyu worire? Ĩ, nĩ mami witũ worire. Etagwo? Cibira wa Ngeci wa Biri. Cibira Wa Ngeci Biri. Wa Ngeci Biri. Biri. Ĩ, Brir. Na nĩ twamunanagia wa Ngeci wa Kĩago tondũ etanagio na baba wayo. Wa Ngeci wa Kĩago. Alright, rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo wa Ngeci wa Kĩago rĩ, orire mwaka ũrĩkũ? Orire 2006. 206. Hĩndĩ ĩyo we waiganaga atĩa? Ndarĩ o mũgima. Warĩ o mũgima? Ĩĩ. Okay. Yes. No we nĩwe kĩhinganda? Ĩ, nĩ kĩhinganda mũciĩ Mamu ũcio. wanyu nĩ wa gũciarwo rĩ? Kĩbandĩ gĩake kĩandĩkĩte 1940 tondũ moyaga rĩrĩa thirikari yaheanire, no we ndacoka gũtarĩrwo nĩ my brothers arĩa akũrũ rĩ. Arĩ ona mĩaka Arĩ na mĩingĩ. mĩaka mĩingĩ. Alright, thank you. Rĩu rĩ, atĩ orĩire itũra rĩtagwo? Orĩire itũra rĩtagwo Baguret. Baguret. Ĩĩ. Alright, Kahara wa Baguret ũkĩrĩ mwega. He mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kahara wa Baguret, athĩaga mbaũ hau. O hau Baguret oro hau. Ĩĩ, nake hau hake nĩ hau opposite Aberdare Cottages, handũ hetagwo Guara Magutiani. Alright. Yes. Ĩĩ, rĩu atĩ kwa? Hetagwo Magutiani. Kwao. Hau Guara. Opposite kĩrĩa. Nĩho mamu wanyu Ĩĩ, nĩ kũikaraga. Nĩguo aikaraga. Ĩĩ. Gwake mũciĩ kana? Ĩĩ, nĩ mũciĩ wake ona Nĩ mũciĩ kuo. wake. Ĩĩ. Alright. Koguo nĩ kuorĩire. Nĩ arĩ na condition ya meciria kana? Okay, hĩndĩ ĩyo rĩ tũtionaga, no rĩu ingĩrirĩti thutha ũcio maũndũ marĩa ngorete na andũ angĩ through experience, ngona we anga nĩ angĩabatarire attention. Ĩĩ, no tũtiamenyete. Ndũkamake na ndũke blame, tondũ maĩ megũitĩka matiagĩrĩrwo. Nĩ tũthiĩ na mbere. Thengiũ. Tũgĩethe mũkũrũ kuma 2006 nginya ũmũthĩ ũyũ, nĩ mwatangathithirie kũndũ kũingĩ na mũkĩmwetha na mũtirĩ mwona njĩra. Tũtirĩ Nĩ twagĩa ũgũkĩte njĩra. na mbica yake? Ĩĩ, nĩ ngũkĩte. Na nĩ ũgwĩtĩtio nĩ kairĩtu ke hau? Ĩĩ. Alright, Kajim, nĩ ngwenda mbica ĩharũrũkio ya Sifra wa Ngeci Biri, mbica ya mũtumia wĩtagwo Sifra wa Ngeci Biri, please ĩharũrũkio thĩinĩ wa screen ya Kameme TV. Rĩu rĩ, karibu sana gũkũ kwa Njanjo. Ithuĩ wĩra nĩ twawanjĩrĩria na tũtirĩhagio oro na ndururu. Rĩu wĩra ũyũ tũrutaga ta kũheana back to the society. No ũrĩ ona ka thimũ karĩa kangĩ gaitũ, mũndũ ũgwĩtwo Mũcoe nĩ sawa sawa. Rĩu Mũcoe, no nyende ũkapte kaũndũ kau. Ngai nĩ agũteithia mũno. Alright, rĩu tũretha mũndũ ũgwĩtwo Sifra wa Ngeci Biri ũrĩa worire 2006. Twĩna mwarĩ haha na nĩ njũĩ nĩ makoretwo magĩthĩnĩka nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ gũkĩaga. Ndĩrenda gũkũnengera kanya gaka warĩrie wa mamu wanyu wa Ngeci, na mũndũ wothe ũngĩkorwo oĩ kana onanĩte na mamu wanyu rĩngĩ e kũndũ arĩ, please mamenye mũndũ ũcio nĩ arĩ ene ndamwarĩrie. Mami Cibira wa Ngeci wa Kĩago kana wa Biri, nĩ niĩ mwana waku Jane Wambui, ndĩ gũkũ studio gwa Kameme, kĩbindi kĩa Njanjo. Njũkire gũkũ kwa Manyarĩ gũgũcaria, na rĩu mami nĩ ndĩragũthaitha o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, angĩkorwo nĩ ũranjigua mami, coka mũciĩ, nĩ tũkwendete, twĩna bata nawe. Mami, nĩ tũkũmicaga mũno. Mũndũ wothe ũngĩkorwo onete mami handũ no atwĩrĩre, nĩ tondũ nĩ tũthĩnĩkĩte ihinda inene mũno tũkĩmũcaria, gũtũraga tũthiaga thabarĩ na tũtimũkoraga kũrĩa twĩragĩrwo. So we ũngĩkorwo wĩ hau, please ũkorwo wonete mũtumia ta ũcio wona ekĩrwo mbica-inĩ ĩyo, ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu. Nĩwe rĩa? Ĩĩ, nĩwe Alright, ũcio. thank you. Ĩĩ, wĩtĩkĩre tu gũtwĩrĩra na ithuĩ, ona ndũgoke kũrĩ ithuĩ direct, ũke gũkũ kwĩ Manyarĩ kana Nũngari kana ona Kameme, na nĩ mekũmenya ũrĩa megũtũkinyĩra, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ũguo nĩ ndĩrahoya Ngai tu ateithie mami harĩa arĩ, acokererwo nĩ fahamu, acoke mũciĩ. Alright. Inyuĩ mwena ta rĩu he mũndũ ndona anjĩra aikaraga kũrĩa Kimathi Estate. Mũtumia anjĩra, mũtumia arona kũu. Ũrona ta mũtukanĩre meciria na ikaraga hau hau gate-inĩ. Ndamwĩra ndũmĩre mbica. Andũ aitũ nĩ marĩ wendo ũcio na ngoro njega ya gũteithania. Nĩ njũĩ no tũkuona mamu wanyu. Koguo ndũgakue ngoro, ũkorwo wĩna hinya na ũkorwo na thayũ. Githĩ tiguo? Nĩguo. Rĩu gũtirĩ ona nduru twĩtagia. Koguo conmen arĩa mangĩhũra thimũ mere we gũtirĩ andũ ta acio mamũgũtũmĩte. Nĩ thank you mũno. Ĩĩ, na rĩu mbere ya njokete gwitũ Nyĩrĩ rĩ, nĩ ndĩrahetwo ngeithi cia kũu kaunti nĩkuo ngoragwo. Ĩĩ, na Kũrĩa kwa gabana Mũtahi. Mũtahi kwanja nĩ wa njanjo. Nĩ twĩrĩga gũcemania na nũngari kũu mokĩte na kairĩtu kangĩ, na arĩa tũrakĩonanire nao nĩ maranjĩrire ndĩmũhe ngeithi ciao. Ĩĩ, na nĩ makenaga nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga na mũrathimwo mũno. Na gavana ageithĩke mũno na oe ngatho citũ, tondũ tũngĩmwĩra ũhoro wa mũndũ wa njanjo ndacokaga na thutha. Ĩĩ, tau he mũtumia wetagwo wa Selina akĩwĩvu kĩrĩa bill na maũndũ mangĩ maingĩ, ageithĩke. Nĩguo. Rĩu ndĩkĩrie rĩu nake mwarĩ wa ithe witũ ũyũ, na nĩguo acio angĩ nao me raini nao tũmarĩkĩrie. Thank you. Ngai akũrathime. Mũno. Amen. Thank you. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega. Ndenda rĩu mũtumia ũcio ũngĩ acenjie oke gĩtĩ-inĩ kĩu kĩngĩ nĩguo tũthiĩ ndeto-inĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ tondũ there is light at the end of the tunnel. All right, thank you. Rĩu we ũrĩa ndĩrenda we wĩke, DJ Talis, nĩ tuma na andũ a kwanyu kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mũthuri wĩta he mwana ũretwo Bernard Kĩũra wa Njũkĩ ĩmwe, gwethagwo nĩ mamu wao gwĩtwo Ruth Muthoni, na mwanake ũcio nĩ njũĩ nĩ tũkũmuona. Alright, we ndĩrenda ũhũre star 710 hash, star 710 hash, ũcoke ũcagũre box ĩmwe thĩinĩ wa box icio ithathatũ. Hau nĩho hena mbia. Star 710 hash, o rĩu narua narua, mbeca ciĩkuo. Star 710 hash. Alright, ũkĩrĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndakiuga tũ rĩu tũngĩ onawe tũgĩgũthece njanjo. We wĩtagwo ũ? Wanjikũ wa Njũgũ. Hmm? Margaret Wanjikũ wa Njũgũ. Ĩĩ. Margaret Wanjikũ wa Njũgũ. Wanjikũ Wa Njũgũ. wa Njũgũ. Kana rĩtwa rĩngĩ Gacebu. Rĩu rĩ, kwarugaga no marĩtwa ma mtaa aya? Kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Nyĩrĩ, kuma itũra-inĩ rĩa Irigithathi. Nyeri. Okay, rĩu rĩ, no ũrĩte nĩ mamu wanyu? Nĩ my mom na my brother ũrĩa mũnini. Mamu etagwo atĩa? Mamu etagwo Elizabeth wa Njũgũ Ikubu, kana nĩwe rĩtwa rĩngĩ Gacebu nĩguo etagwo. Wa Njũgũ. Ĩĩ, kana Gacebu. Gacebu. Ĩĩ. Na brother? Ĩĩ. Brother etagwo atĩa? Peter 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 Sonderi wa Njũgũ. Okay, rĩu rĩ, mamu wanyu orire rĩ? Mami orire 2000. 2000? Ĩĩ. Ĩ brother? My brother orire 201. 201. Kwa matiganire na mwaka ũmwe, ũroiga 201? 201, na ũcio ũngĩ nĩ mami nĩ 2000. Koguo matiganire na mwaka ũmwe, tiguo ndĩrakiuga? Ngai, nĩ ndĩrahĩtia. Ĩĩ, reke tuge nĩ kĩndũ ta mwaka ũmwe. Nĩ 2010 kana? Ah, nĩ 2010, tondũ orĩire ekwa my auntie. 2010? Ĩĩ. 2010 ĩyo nĩ mĩaka 10. Ĩĩ. Alright, rĩu rĩ, na ũyũ roho wa gũtũma andũ anyu more rĩ, thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ, nĩguo twakũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanyu ũkũra na nĩ mekuoneka. Rĩu rĩ, mamu wanyu orire 2000, orĩire kũ? Rĩa mũico ambire gũkĩra gwakwa na akĩnjĩra mami nĩ arĩ wa nĩ arutaga wĩra wa biacara, nĩ athiaga Mandera na agathiĩ na agacoka. Rĩu kuma hau rĩrĩa atuĩkire nĩ agũcoka, agĩũkĩra gwakwa akĩnjĩra nĩ arenda gũthiĩ. Ngĩkĩmwĩra okorwo nĩ ũgũthiĩ nĩ ngũkũhe fare. Nĩ acokire agĩcoka mũciĩ o kũu na rumo rwa Irigithathi, tondũ niĩ hikĩte Karatina. Acoka Irigithathi, kuma hau nĩrĩo acokire agĩthiĩ, ndaigana gũgacoka nginya ũmũthĩ. Rĩu nginya atigĩte mwanake ũcio mũnini ũcio wacokire kũra na ndakĩigana gũcoka. Rĩu tũtũraga tũmwethaga na bamĩrĩ itũ yothe. Pole sana. Mwanake ũyũ wanjĩra ũreire gwa tata wanyu? Ĩĩ. Kũ? Ona twĩ nake gũkũ. Ndoiga kũ? Karudas. Karudas nĩkũ? Gwĩtagwo, ti Karudas, gwĩtagwo Nĩ itũra nĩ Nyĩrĩ kana nĩ Mũrang'a kana nĩkũ? Na gũkũ Ndaragwa. Okay, Ndaragwa. Alright, na arĩ o mũgima? Arĩ o mũgima. Ĩĩ. Nĩ arĩ na thimũ? 2010 andũ nĩ marĩ na thimũ kana no Ĩĩ, wende? nĩ arĩ na thimũ, no niĩ ndirĩ na namba yake. Ũrĩa warĩ nayo nĩ my auntie ũcio na twĩ nake, ĩĩ. Okay, no yahũrwo ĩgakorwo ĩ mteja. Ĩĩ, kwa ĩ mteja. Alright, ndĩrenda wĩke ũguo ĩ, warĩrie mamu wanyu. Thaa icio mwĩte na rĩtwa Elizabeth wa Njũgũ kana Gacebu, ũmwĩre we nĩwe mwana wake wa Njikũ na we gũkũ kwa Njanjo, hangĩkorwo nĩ ũratũigua rĩ, amenye mũtũra na kĩronda ngoro-inĩ, acoke na mũciĩ o ũrĩa kũhana. Ĩĩ. We mami Elizabeth wa Njũgũ, niĩ ndakũhoya, niĩ nĩ niĩ mwana waku ũrĩa mũkũrũ watigĩte na watũtigire twĩ ciana inya. Niĩ ndakũhoya mami, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ũtuĩke wa gũcoka nĩgetha ona ithuĩ tũiganĩre ona hamwe na cũcũ, tondũ na cũcũ nĩ akoragwo na ngoro na nĩ ahanire ta nĩ arwarire nĩ ũndũ wa kũgĩa na stress eciria ũhoro waku. Ndakũhoya o hangĩkorwo hena mũndũ ũmuonete kana o mũndũ wothe ũngĩona ahana take, atuĩke wa kũriboti o kwa Njanjo kana gwa Kameme, na nĩ tũgũkena na nĩ tũgũcokia ngatho. Aya, ndĩrenda warĩrie your brother Peterson. Peterson, nderio nawe ũngĩkorwo harĩa ũrĩ hothe, Peter, angĩkorwo kwĩ mũndũ wakũhĩtĩirie cũcũ kana ona mũndũ wa family kana ona my aunt, Peter, nĩ ndakũhoya ndĩnyihĩtie ũtuĩke wa gũtũcokerera nĩgetha andũ matuĩke a kũigua maiganĩire, matige kũigua mena kĩronda ngoro, tondũ na cũcũ atũraga ecokagia akoragia karĩ kĩ agwĩkire wagĩthire na ndũigana gũcoka. Peter, ndakũhoya harĩa ũrĩ ũtuĩke wa gũcoka gĩikaro gitũ. Ĩĩ, rĩu ũcoke ona na kũrĩa mbica ĩyo ya mũndũ ũgũkĩte na mbica yayo. Ya Peter na ya mam. Ndenda tũharũrũkĩrio mbica ya Elizabeth wa Njũgũ ĩharũrũke na ya Peter, tũmenye nĩ atĩa. Rĩu ndĩrenda ũcoke na mwena ũrĩa ona Nũngari nĩ akũigĩra nĩguo tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ. Nĩ tiguo mũndũ ũgwĩtwo Nũngari, wĩyũmĩrĩrie. Waikaraga kũ? Niĩ njikara Karatina. Ũthiĩ ũngeithĩrie andũ a Karatina othe, na harĩa stage he mũtumia wĩho ũkoragwo na wheelchair harĩa ha Maathai. Ũkiumĩra hau etagwo atĩa? Mĩrĩ. Mĩrĩ. Mĩrĩ nĩ mũrata witũ mũno, na wheelchair ĩyo akoragwo na ithuĩ twamũheire na Ona ndarĩ oho hĩndĩ ĩyo na twarĩ ona inyuĩ. Na tũkĩmũhe mbeca cia kwanjia wĩra, nĩ ũririkanaga? Ĩĩ. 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 Na nĩ rĩmwe hĩndĩ njĩrĩga kũhĩtũkĩra hau ũguo ngĩthiĩ na gũkũ na nyuki ngĩhĩtũkĩra, nĩ ndĩmũgũthaga nguo ndianda ndahĩtũka hau. Rathimwo mũno. Nĩ ngũmũtwarĩra ngeithi. Ona nĩ andũ a Kameme makũnjĩrĩte ndoka gũkũ ndĩmũgeithie na nĩ makenaga nĩ Njanjo. Thank you. Tũkinyie hau tondũ rĩu raini no nene. Mũndũ ũgwĩtwo Mũheci, nĩ ndũ ici mũramumunya na mũthoni. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Koigori, nĩ ndakũgeithia mũno wĩ harĩa ũrĩ, Mheshimiwa wa Juja. He kariboti tũtarĩ twarĩkĩrĩria karĩ ga ciana gĩa ciana iria ciarĩ cia Gĩthũrai, he handũ hatarĩkĩte na mũirĩtu ũngĩ ũmwe, na tũgagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩrũgama na Njanjo wa Selina, nĩ wamũcetũrire. Ngai akũrathime. No he handũ tũtigĩtie oro hanini ha ciana ici, njarĩria. Thank you. Aya, andũ a kũrĩa Thembegua ACK Church, Ngai amũrathime. Marĩ kũrĩa mathiko ma Menji. Pole gwĩ family ya Hosea Macharia from nĩ ũndũ wa kũ lose Vivian Wanja kuma kũrĩa UK, poleni sana, na ngeithi kuma gwĩ Kamwaro of Ithothokoni, asanti sana. Rĩu rĩ, he mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa The Ark Church Umoja 3, asanti sana, na mũndũ ũgwĩtwo Mzizi wa Waru. Mũrĩ andũ a bata mũno. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Mũndũ ũgwĩtwo Maũra wa Upendo, good morning, asanti sana. Lilian Ibasha kuma kũrĩa Zimmerman, ũranjĩra wewe wĩ very na wĩ chonjo, asanti. Aya, njogu wa trench coat chonjo. Aya, Mwara wa Upendo, ũgeithirie George Kagima na mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Wangarĩ, asanti sana. Rĩu we kĩondo gĩaku kĩa mbia ũrahũra star 710 hash, star 710 hash, coke ũcagũre box ciaku ĩmwe ya ithathatũ icio, coke rĩu wĩkĩre pin yaku, maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Alright, star 710 hash, yes. Atĩrĩrĩ, tũke atĩ Nengera ciana aya ingĩ me hakuhĩ. Alright, aya, tondũ gĩthaa gĩthiĩte mũno. Kwana maima haha. Anaivasha nĩ ũtũgũcokereria. No kana me haha, twambe ciana icio ci haha. Alright, tũtigarĩtie oro ndagĩka nini. Na nĩ njũĩ nĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo me chonjo. Mũndũ ũgwĩtwo Alex Jamii Pishori Rais rĩu we mũcere waigire atĩa? Ĩno nĩ njũĩ ũkuga halo kwĩna inegene ndirakũigua ta kamũndũ keho karoigaga atĩa hapa kuna kelele sikusikii. Anyway, we ndĩrenda wewe harĩa ũrĩ ũhũre star 710 hash. Rĩu no box ĩmwe ũgũcagũra. Kaũndũ gaka nĩ very interesting and na nĩ karĩa getagwo do it yourself. Mbeca warĩa iroka thimũ-inĩ yaku. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Ruth Nyarwai, congratulations. Ruth Nyarwai ũyũ nĩwe ũcindĩte mbeca iria nyingĩ thaa ici tũraria nawe, 270,000 Kenya shillings. Mũndũ ũgwĩtwo Gladys Wamburu nake nowe nĩwe mũcokete ena 250,000. Hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo Grace Irongo nake ena ciringi 150,000. Aya nĩ harĩ nake ũngĩ ũretwo Ruben Dora nake ena ciringi 3,500. Alright, tuthiĩte oro wega. Amwe nĩ kũrũgama mekũrũgama na nĩ tũthiĩte oro wega. Thiĩ harĩa mũthiĩte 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 kũmanengera microphone. Ciana ici twĩ nacio haha cikoragwo cikoretwo ciĩ harĩa ngara tondũ nĩ ũndũ wa mathaa maitũ tũthiĩ na ihenya. Makoretwo me harĩa ngara na ndĩraheirwo rũgano rũrũ mũthenya wa ira nĩ mũthuri wĩ haha. Mũthuri tũngwĩtaga atĩa? Peter Mũrĩithi. Ndĩrahetwo rũgano rũrũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Mũrĩithi kana Kĩmarũ. Endagia mahiga harĩa rũgiri-inĩ rwa nĩ City Primary School. Na nĩ andũ a wendi mwega marona ciana ici na rũgano rwao rũhana atĩrĩrĩ, andũ aya maretha nyina na kũrĩa nyina oimĩte. Moirwo, ndĩrenda kũhiũhia na ihenya, moirwo nĩ mũtumia wa moire atĩ amatwara kũrĩa nyina akoragwo. Agĩũka akĩmadamp gũkũ Nairobi. Rĩu ciana ici itũrĩte gũkũ street-inĩ ciokire ikerekio na nĩ harĩ ũmwe ũgũthĩtwo nĩ ngari kũgũrũ. Nĩ ngari kana nĩ nduthi? Ngari. Wagũtheirwo kũ? Flyover. Flyover ĩrĩkũ? Ĩno tũrathiĩ Naivasha. Alright. Rĩu ciana ici tũrenda twethe mamu wao. Mamu wanyu etagwo atĩa? Beth Wambui. Elizabeth Wambui. Elizabeth Wambui. We wĩtagwo atĩa kwanja we? Rahabu Wanjikũ. Rahabu Wanjikũ. Ũcio ũngĩ? George Kimani. George Kimani. Kimani. Ũcio ũngĩ wa kũgũthwo nĩ ngari? Simon Karuga. Simon Karuga. Ĩĩ. Mũndũ Karuga wagũthirwo wagũthirwo kũgũrũ nĩ ngari kana nĩ? Ngari. Aya. Na rĩu rĩ, mamu wanyu etagwo, twoiga etagwo? Elizabeth Wambui. Elizabeth Wambui. Wambui. Twĩtagwo kameme kayũ ka mũingĩ ithuĩ. Francis Ponio. Oi Ngai, nĩ sawa. Auga hajasema jina yake. Aya nĩ sawa, nĩ mũniũ. Rĩu aya nĩ- Mũniũ nĩ twanyita. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, kameme rĩu mambe mahorere. Kameme kayũ ka mũingĩ tũnyitaga andũ othe tondũ aya nĩ a Kenya regardless wa ũrĩa mahana. Na andũ aya mahota gũgatuĩka itonga cia bũrũri ũyũ tũngĩmanyitĩrĩra wega. Na rĩu twĩna mũirĩtu ũrĩa Na ena tũtatũ. Na ena tũtatũ. Tũtũ rĩu nĩ twa ithe ũmwe. Twa ithe ũmwe. Etagwo ũũ? No ngari mũnengere etagwo? Moses Wetangula. Moses. Wetangula. No ti ũrĩa speaker. No Wetangula ĩngĩ ya gũkũ ya gũkũ thĩ. Mũnengere microphone no ngari tondũ tũtiramũigua. Mũnengere anyitĩre. Moses Wetangula. O Wetangula ya gũkũ ũguo hacũra-inĩ. Monanĩire nayo kũ? Nĩ ndarĩ ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Nyandũma. Niĩ thiĩte Kaguĩ. Mũkĩonana Wetangula. Akĩhanda tũtũ tũtatũ. Nĩ sawa. Atũire kũ Wetangula ĩno? Nĩ rĩrĩa acinire mwana wakwa wa mbere, tũgĩtigithania niĩ ngĩ- Amũcinire na kĩ? Na thagiri nĩguo mwana aheanire story. Niĩ ndarĩ handũ wĩra. Mũgĩgĩtigana nĩ sawa. Tũtigane na Wetangula tũtiramwetha. Tũretha mamu wanyu Elizabeth Wambui. Wambui rĩ, mwĩrĩgaine nake rĩ? Nĩ tene nĩ andigire ona itarĩ mwana ona ũmwe. Mũgĩkĩũranwo na mamu wanyu. Haya, mamu wanyu rĩ, oimĩte kũ? Handũ hetagwo Mũgumo-inĩ. Mũgumo-inĩ kũndũ, Mũgumo-inĩ kũ? Karigu-inĩ ya Gatũndũ. Take tũcokere thutha. Ai tũimĩte kũ? Oimĩte kũ? Aumĩte mĩena ĩyo ya Gatũndũ. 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 Kũu nĩkuo kwa waciarĩtwo? Gatũndũ. Kũndũ gwĩtagwo atĩa? Gĩcika. Gacika. Okay, haya, cũcũ wanyu wĩtagwo atĩa? Tagwo Esther Wanjikũ. Esther Wanjikũ. Ĩguka? Francis Munio. Francis Munio. He tata mũĩ? Kwĩna tata wĩtagwo wa Mose. Wa Mose. Eh, kana Faithi. Faith. He mũndũ ũngĩ mũĩ kũu? Mama Kamau. Uncle Kamau. Na mama Njũgũna. Uncle Njũgũna. Atĩrĩrĩ, nyambe ndĩmũrie kĩũria. Koguo kwa cũcũ mwĩrĩga rĩ? Niĩ wa cũcũ niĩ ndathiaga, no ũrĩa cũcũ manjirie kũ No mwarĩ anini? Ĩĩ, niĩ cũcũ ũrĩa ambire kũndwarithi nĩ kũu ndingĩkinya. Aya, rĩu rĩu no rĩu reke no no nginya tũmwethe, tondũ rĩu aya gũtirĩ ũndũ matwaranĩte na cũcũ wanyu. Alright, tũretha andũ kũrĩa Magatũndũ, South Gacika, nĩ harĩ mũtumia wĩtagwo Esther Wanjikũ, nĩwe ũciarĩte mũtumia wĩtagwo Elizabeth Wambui. Wambui nĩwe mwene ciana ici ciothe, na nĩ ũrĩ mwanake wĩtagwo mũthuri waku kana guka wa ciana ici wĩtagwo Francis Monio. Haya, nĩ harĩ tata wa ciana ici wĩtagwo wa Mose, mama wao wetagwo Kamau na Njũgũna. Alright, twĩna ciana ci haha ũguo, na anake aya erĩ, reke ndĩkĩmete anake, reke ndĩciĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ihĩ matirĩ mararua, nĩ ũhoro wa ma mũndũ ũgwĩtwo mũthuri amba nĩ kĩũria ndoria, githĩ tiguo? Ĩĩ, gũtirĩ ũruĩte. Na rĩrĩa ndĩraheirwo ũhoro ũcio, mena mĩaka 17. Mwena- 18 na 17. Eh? 18. 18 na 17. Yeah. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda rĩ, twambe twethe andũ aya. Mamu wao ũgwĩtwo Elizabeth Wambui, wĩyumĩrie angĩkorwo he mũndũ ũĩ kũrĩa mũtumia ũyũ arĩ, agĩtwĩre. Nĩ karĩkũ gau karaina? Gaka keng'o. Aya, rĩu Elizabeth Wambui, kũrĩa ũrĩ, ciana ici nĩ ciaku na nĩ itecekete mũno, no nyende kwaranĩria na famĩlĩ ya Elizabeth Wambui kuma kũrĩa Gacika, mũthuri wĩtagwo Francis Munio na mũtumia wake wĩtagwo Esther Wanjikũ. Ciana ici nĩ ciaku, na rĩu rĩrĩa andũ aya marangorire harĩa Ngara, maranjĩra nĩ mabangĩte ũhoro wĩgiĩ kũruithia ciana. Githĩ ndwanjĩrire ũguo? Ĩĩ, tũkũruithia. Ĩĩ. Nĩgetha igĩtuĩke Mekũruĩra rĩu, megũcoka maikare kũ? No twĩcirie ũrĩa tũngĩetha kanyũmba nĩguo twarĩkanire tũgwamba gũcemania ũmũthĩ. Na andũ a Ngara. Na andũ a Ngara, nĩgetha tuone kana no tũkĩhothanie, tuone kana no tũkombore kanyũmba, rumu ĩmwe handũ. Alright, nĩguo marue. Nĩgetha maruĩrwo. Rĩu nao andũ a Ngara, thoko ya Ngara, nĩ ndamwĩhoya rĩu mũthuri ũyũ oka kũheanwo inyua ĩrĩaga njũgũ. Ĩĩ. Nĩ njũgũ ĩrĩagwo, iru iruaga, ĩrĩaga njũgũ na irio, na tũcokanĩrĩre, tũcarie kĩndũ aya mambe marue, tondũ mũndũ wena mĩaka 18 nĩ mũnene mũno. Ĩĩ, kana nĩ mũre inyuĩ no mwende kũrua? Eh? Eh? Rĩu rĩ, nĩ ũkuma na kana gakainĩ tondũ tũtiraiguana. Rũngari, reke rĩu oime tondũ tũtiraiguana. Ĩĩ, kainĩre na hau ũguo. Aya, gatirĩ na ũru no kũina nĩguo atĩ woiga atĩa? Nĩ na nĩ nderirĩirie kũgimara. Koguo ti gũtindĩkĩrĩrio? Nĩ mũndũ njagĩte. Wa gwĩka atĩa? Wa kũndũgamĩrĩra, no rĩu aya nĩ tũrari nao. Rĩu we are sorted. Ithuĩ ona ta tabarĩra ya Nũngari, ithuĩ nĩ tũkũmenya na ithuĩ nĩ tũkũhea contribution citũ. Niĩ nĩ niĩ ngeka atĩ Nũngari we tigana na ũhoro ũcio. Ũyũ nĩ wa niĩ nĩ niĩ ngeka atĩ koguo ũhoro ũcio nĩ twamba twarĩkia, na Ngai amũrathime andũ a community ya Ngara. Ah, no nĩ tũretha family ĩyo ya Mũthoni, ya Elizabeth Wambui, angĩkorwo nĩ ũratũigua, ciana ici nĩ ciaku. Haya, family ya mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa, Francis Mũhĩa, kũrĩa Gacika, na mũtumia ũgwĩtwo Esther Wanjikũ, ciana ici nĩ cia mwana waku, tũũ nĩ tũcũcũ twaku. Rĩu maro maikire magĩtigwo gũkũ Ngara morũrage, na ti wega. Andũ acio kũu mũciĩ ũcio nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Njũgũna na Kamau na mũtumia na tata wa ciana ici etagwo wa Mose. Nĩ inyuĩ tũretha, andũ a Gacika, nĩ njũĩ nĩ tũkuonana. Rĩu ũrenda marue rĩ? Wiki ĩno ĩngĩ. No maruithio wiki ĩno ĩngĩ. Hacario handũ kanyũmba. Ĩ, hacario handũ kanyũmba. No rĩu mũirĩtu ũyũ na twana tũtũ tũnini rĩ, acio nĩo marĩ na thĩna mũingĩ tondũ mĩikarĩre yao nĩyo ĩkoragwo ĩna Tiga thĩna tiga mũingĩ. tiga tiga. All right. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, Tũmenye kũrĩa mangĩamba kwĩithia. Nĩ tũgũbangana. Nĩ ũndũ wa mbura. Ĩĩ, kũrĩa mangĩamba kwĩ ona kũngĩcario o tũrumu tũigana ona twĩrĩ rĩ, tũmenye nĩ kũrĩ no mambe mehithe kamũiria tũmenyete nĩ atĩa. Rĩu ndĩrenda mume tondũ nĩ twambĩrĩria wĩra no tũgũbatare Saturday. Nĩ ngũkwĩra. Thank you. Na Ngai akũrathime na arathime mawĩra manyu andũ a Ngara. Ĩĩ, na andũ a Ngara mwakorwo nĩ mũthuri makwĩ atĩa? Moĩ Bita wa Mũthanga. Bita, mwakorwo nĩ Bita wa Mũthanga, wĩra ũyũ nĩ tũkũruta ithuothe. Thank you. Ndenda mũthoni hingũrĩre andũ acio mathiĩ rĩu. All right. Aya. Andũ a kũrĩa Gacika, Gatundu South, please. Kwa mũthuri wĩtagwo Mũhĩa nĩ njũĩ andũ nĩ maraigua, na mũtumia wake etagwo Esther Wanjikũ, maciarĩte mwarĩ guo wĩtagwo Elizabeth Wambui, nĩwe mwene ciana ici. Ciana ici cioirwo nĩ mũtumia atĩ ciatwarwo kwĩ nyina gũkũ Nairobi, mokire makĩdampwo gũkũ Nairobi Ngara, na rĩu makoretwo magĩikara nja. Please, no nyende ũhoro ũcio rĩu ũkorwo ũgĩkinyanĩra. Ya tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Ngũrire ũngĩenda kũgũra airtime ũrahũra star 264 hash, star 264 hash. Rĩu ũcagũre option 5 nĩyo rĩu ya Kameme, ũcoke rĩu we nĩ ũraheo kĩndũ gĩgwĩtwo 3% discount ya airtime. Okorwo ũrenda kũgũrĩra raini ya Safaricom kana ũrenda kũgũrĩra ya Telcom kana ya Airtel, ciothe nĩ ũraheo 3% discount. Na ũmenye rĩu wagũra rĩu na njĩra ĩno, niĩ ndĩna mweke wa gũkũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo ciringi ngiri igĩrĩ, na next week nĩ ũkũingĩra draw-inĩ ya ciringi ngiri igana. Star 264 hash. Bas, ũguo akĩrĩ maũndũ mega. Dan Mũkũrinwo ndakuona, Karũgĩ Mũkũrinwo nawe wĩ chonjo. All right. Ũranjĩra Kamakis no mbura nĩyo tũrahoyaga, kũrarĩ kũru mũno, kũrarĩ na ũrugarĩ mũru mũno. All right, thank you. Rĩu rĩ, there is light at the end of the tunnel. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Tondũ maũndũ marĩa twakoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mwana ũrĩa wĩrĩga gũciarĩrwo Naivasha General Hospital, rĩu hena kaũndũ tũngĩka. Na ndĩrenda na ihenya na ihenya, mso, namba ĩrĩa ya mwanake ũyũ, mũkwenda mbeca nĩ twenda twĩkĩre cia DNA, na ngwenda twĩkĩre namba-inĩ yanyu. Aya, nĩ andĩke namba. Okay, na njĩra namba yaku nĩ 07? 07400. 07400. 223. 23. All right, thank you. Tondũ ũguo nĩguo gũkĩhana. Rĩu hau tũkinyĩte nĩ tũthiĩte oro wega na Ngai akĩrĩ mwega. Inegene ritũ no rĩrehete matunda na ndĩrenda ũikare oro hau ũigue ũrĩa kũrathiĩ. Ũyũ nĩ Dr. Manyari na gũkũ nĩ kwa Njanjo, na tũgĩkũmemerekeria tabarĩra ya Njanjo kuma gũkũ DSM Place, Kijabe Street. Thank you. Rĩu rĩ, we mbeca ciaku we ndĩrenda wĩbangange na ihenya, hũra star 710 hash, star 710 hash. Box ciroka inya, ũcagũre box ĩmwe. Hau nĩho mbeca ciaku irĩ. Are we together? All right. Rĩu rĩ, kũhana atĩa? Kuma twĩrĩgaine? Kwega. We mwarĩ wa ithe witũ wĩ mwega, nĩkĩ ko ũtarĩ mũkenu? Nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũrandwara. Oi, pole. No rĩu githĩ ndũrona no nginya tũtirikane na ũhoro ũyũ? No nginya kĩhoto kĩoneke nĩguo njiganĩre. Nĩguo wĩiganĩre. Ndũkamake. Rĩu rĩ, nĩ mũgĩgĩthiĩ, mũrerirwo atĩa? Tũrerirwo thibitarĩ maratũhũrĩire, marauga DNA rĩu twĩke, no mwena wao nĩ mekũruta security yao, na ithuĩ mwena witũ tũrute security itũ. Security nĩ kuga atĩa? Yaani DNA ĩgĩkwo tũkorwo na ndagĩtarĩ na mũthigari, nao makorwo na ndagĩtarĩ wao na mũthigari wao. Ĩĩ. Na thigari wa na thigari tondũ no cia thirikari rĩ. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ harĩ mũthuri mũrata wakwa twĩtaga Maina, ndagĩtarĩ Maina. Na angĩkorwo ndagĩtarĩ Maina nĩ ũranjigua nĩ ũgũthikĩrĩria rũgano rũrũ, ona thĩinĩ wa DNA ĩyo ĩngĩ twekĩte, akoragwo thĩinĩ wa wabici ya Interior, Ministry ya Interior. Na ĩyo ĩngĩ twekĩte nowe watũteithĩrĩirie, nĩwe koguo nĩwe ũkamũrũgamĩrĩra. Thank you. All right? Nĩwe ũkwandĩka marũa. Na koguo nĩ maretĩkĩrire finally. Mũrathire mũretwara kuo? Nĩ thimũ marahũrire. Niĩ ndingĩrahotire nĩ ũndũ wa mwĩrĩ. All right. Mũrũ wa ithe witũ? No wĩyũmĩtie? Ĩĩ no ndĩyũmĩrĩirie. Eh. Ĩĩ. Alright. Rĩu ndamũririe atĩrĩrĩ mũnyitane mũigue ndaimono ĩyo ũka kũmũgayũkania mũkamenya rĩu nĩ kĩhoto kĩanyu ndaimono ĩrenda kĩhotome githĩ tiguo? Mwaigua andũ makĩmwĩra atĩ anga anga ĩkĩ ĩkĩ ũguo nĩ ũru tareke rĩu rĩ ndige nĩ andũ athikĩrĩria a njanjo ndĩrenda twĩke ũguo ĩ. Gwatuĩkĩte atĩ DNA atĩ gũtingĩhoteka atĩ nĩkĩo kũrerwo mwana athikwo na kĩhoto kĩu gĩthikwo no mwĩtĩkĩre nĩ njũĩ mũroiga aca eha mũthoni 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 ũka oro rĩu akia kanyamũ karĩa gaitũ ĩĩ ĩĩ rĩu rĩ tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa athikĩrĩria na anjanjo rĩu rĩ no tũcange mbeca ici na ihenya tũgwĩkĩra thĩinĩ wa 07 400 22 323 kende mĩcokere wega 0740 022 323 nĩguo. Ĩĩ nĩ ma. 0740 022 323 ĩkuma rĩtwa rĩrĩkũ? Francis Mukami. Francis Mukami. Ĩĩ. Tũcangane mbeca cia DNA yoneke okorwo nĩguo kũratuĩkaga nĩ mbeca cia DNA itengĩoneka result iria ikoima rĩ nĩ ũgaciĩtĩkĩra? Ĩĩ. Tũgaciĩtĩkĩra ũguo kũrĩ. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Although nĩ hakĩambĩte hakagĩa na kadile rĩu ndikĩũĩ kana anyway Ngai akĩrĩ oro mwega reke heane namba ĩno 0740 022 323 0740 022 323 mbeca icio rĩu iria cikuoneka tũgathiĩ tũrĩhe DNA DNA ĩyo ĩkwo koguo mũthiĩ muge money is not a problem mbeca ciho cia gwĩka DNA koguo nĩ tũgeka DNA koguo nĩ ngũkorwo ngĩũria Dr. Maina na akoragwo arĩ o mwena wa interior ministry ya interior agĩtwĩre kĩrĩa gĩgũbatarĩkana nĩguo tũkĩmenya nĩ atĩa githĩ tiguo? Alright, rĩu ngĩrora ndagĩka ciakwa no ngari ndona tũtigĩtie. Nĩ arahũrire thimũ. DCI. Alright. Koguo Tuesday rĩ magathiĩ nao ngwĩciria nĩo na maugire no maũndũ mau ndĩraririe nake kũu Naivasha. Alright, tũthiĩte oro wega. Just imagine ndenda wĩkĩre kĩrĩa ũgwĩkĩra 0740 022 323 0740 022 323 ĩno ĩkuma Francis Mukami. Francis Mukami nĩ njũĩ nĩ tũgũtigĩrĩra twarĩkia wĩra ũcio koguo ũrĩa gũkahana next week nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mbeca cia gwĩka DNA nĩ tiguo? Rĩu rĩ githĩ hau ti hega tũtikĩambe tũgĩkinyia hau ĩ ndamurie tũgũka nginya rĩrĩa kĩhoto nginya magetĩkĩra ndĩrona nĩ metĩkĩra tũigue kĩhoto kona okorwo mwana nĩ nĩwe ũcio wanyu wakuire rĩ githĩ ti sawa? Wĩiganĩre. Nĩguo. Ĩĩ no korwo ti we rĩ we take the next step githĩ tiguo? Ithuĩ hatirĩ mwena tũrũgamĩrĩire ithuĩ tũrera kĩhoto gĩkĩ atĩa? Kĩoneke. Kĩoneke. Ithuĩ twĩtagwo kameme kayũ ka mũingĩ tũrũgamĩte gatagatĩ mwena ũyũ na aya angĩ me mwena ũyũ. Alright, thank you. Rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũkĩrĩkie na andũ acio angĩ no ngai githĩ tiguo? Thank you. Rĩu no nginya tũngĩathiĩ na ihenya ũguo nĩ tondũ tũrenda kũhudumia andũ aingĩ o tũrĩa kũngĩhoteka na thĩinĩ wa Facebook Maniari Original no nyende ũthiĩ wone ndũmĩrĩri ĩyo nĩ twamĩikia thĩinĩ wa mũtambo ũcio tũthiĩte oro wega. Asanti, asanti sana. Alright, thank you. Na ũririkane thaa ici ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca ũrahũra star 710 hash star 710 hash nĩ tũthiĩte oro wega chalo. Alright, mũthoni nĩ tũthiĩte oro wega. Mũthoni nĩ kanogu mũno no Ngai nĩ wagũgateithia mũno ithuĩ twakũhoera favor ya Ngai mũno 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 mũno. Aya ndĩrenda ũhũre rĩu star 710 hash mbeca ciĩho 300,000 itirĩ irathiĩ na mũndũ ona wothe rĩu koguo ũrĩa ndĩrenda we wĩke rĩ ndũkĩhũre star 710 hash no ũnyite 100,000 ona 50,000 ona 20,000 o iria we ũkuona nĩ njega no hũra star 710 hash maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Alright, rĩu twetereire tũke tũrĩkĩrĩrie twĩna ndagĩka citũ 9 na nĩ njũĩ ndagĩka icio 9 nĩ tũgũkorwo twaruta wĩra oro mwega. Alright, tareke niĩ kamũiria makinyĩte hũre yakwa star 710 hash ĩno gũtirĩ mũndũ atangĩmĩũtha. Box number 3. Wĩ mwega? Ũhoro waku? Ĩĩ. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Susan Wambui. Susan Wambui. Yeah. Twarĩ nawe haha. Yeah. Eh, we hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wokĩte nĩ tondũ wa kĩ? Ndokĩte nĩ ũndũ wa my brother wetagwo David Njenga. Yeah. David Njenga. Yeah. Mwokĩte nau? Ndokĩte na Zaina. Zaina. Zainab, yeah, Hamisi. Zainab Hamisi. Yeah. Zaina nĩ ũrĩa mwena imwana iria kana? Yeah, mwenye alikuwa anatafuta mtoto na akampata. Eh, mwana twamwĩtaga atĩa? Fadhili. Fadhili. Yeah. Alright, nĩ mwĩrĩgaine na andũ acio? Kwaranĩria? Tunaongeaga nao hata Fadhili akona, alipata mtoto akona 2 weeks. Alright. Yeah. Thank you. Rĩu rĩ, eh, nũngarĩ nengera nyamũ ĩyo. Wethaga your brother. Yeah. Etagwo Etagwo David Njenga. David Njenga. Yeah. Eh, ndĩrenda gũkũ news na nĩ good news. Yeah. Good news. Eh, tũmwĩtaga atĩa? Ngari ũyũ nĩ ũrĩkũ tũmwĩtaga atĩa? Nĩ tũmwĩtaga atĩa? Aya, rĩu rĩ, nĩ tũraigĩte nja. Hello, Mr. Mwangi. Yes. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũru, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno, niĩ ndirĩ na ũru. Ũyũ mũraria nake nĩ Man Nyarĩ. Ĩĩ, Mr. Nyarĩ. Ĩ, ndakiuga ndĩkĩhũre thimũ ĩ tondũ nĩ tũrendaga ũhoro wĩgiĩ mũndũ Njenga. Njenga rĩ, e mwena ũrĩkũ? Ĩĩ. Njenga e mwena wa Thĩka. Na nĩ kũigua nĩ ndĩrarĩ ndĩmũrehe ũmũthĩ, no ndaraigua wega. Nĩ mũrwaru. Na nĩ arwarĩte ũndũ atangĩhota gũka? Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda agĩe hinya biũ ndĩmũrehe, ndarĩ na kĩrĩa na hinya wa gwĩka atĩ ona ndangĩhota kwaria thaa ici. Ararĩ mũrwaru mũno. Nĩkĩo ona ndĩracaragia andũ ao. Rĩu rĩ, Njenga thaa ici ha? Yeah? E ha thaa ici? E gũkũ Thĩka. Ha? Handũ gwĩtagwo Mũgũga. Mũgũga? Ĩĩ, Mũgũga Gatuanyaga. Ingĩũka thaa ici githĩ no tuonane? Ĩĩ, ũngĩũka thaa ici mũngĩkinya no tuonane nake. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu thaa ici twĩna sister yake na twĩ nake gũkũ studio, na nĩkĩo rĩu maũndũ macio matinoka wega, tondũ tũngĩrarĩkĩrĩirie na Njenga akorwo e gũkũ na ndũkoretwo nĩkĩ thimũ twakoretwo ũkĩoya thimũ? Ira ndĩratigire mũgũnda ngĩrĩma, ndĩrokire ũtukũ. We mũyaine na Njenga atĩa? Njenga niĩ rĩ, ndutaga children's organization ĩtagwo Macheo. Rĩu Njenga rĩ, nĩ one of our beneficiaries kuma tene. Rĩu nĩ twa arutirwo children's of ĩrĩa arĩ kĩrĩa rĩ, Nairobi rĩ, akĩrutwo na kũu ũguo ĩkĩhingwo. Koguo rĩu nĩ inyuĩ mwĩ nake. Alright, twĩna sister yake, no nyende mwanĩrie nake. Aya. Na nĩ arakũigua, ndenda warie mũgeithie. Hello. Nĩ ũramũigua? Ĩĩ, ndĩramũigua. Hello. Hello. Njĩtagwo sister, njĩtagwo Susan Wambui. Mso. Susan Wambui. Yeah, na Na ni na Njenga njĩtagwo Mwangi. Okay. Ĩĩ. Nimekuwa nikitafuta Njenga. Mwĩre we wĩ Njenga. Mimi ni sister ya Njenga. Tulikuwa tumezaliwa watano, lakini the rest walipass. Sasa mimi ndo nilibaki na nimekuwa nikitafuta David Njenga. Nimekuwa nikimtafuta children's home karibu zote na sikuwa Thank you. nipata. Aya, rĩu rĩ, nĩ wakĩigua sister ya Njenga? Ĩĩ. Nĩ wamũigua rĩu rĩ? Ĩĩ. Nĩ ngwenda ũndũ ũyũ tũtigeke atĩ tũtikahũthĩrĩrie, no nyende sister ya Njenga rĩu akorwo akĩona Njenga mũthenya wa ũmũthĩ. Hatirĩ na thĩna, niĩ mũngĩũka Gatuanyaga rĩ, nĩ ndĩ kuo, nĩ kuo ndĩ na nĩ ngũcaria Njenga. Thank you so much. Nake nĩ mũkũmuona. Hĩndĩ ĩyo tũrahũraga tũrarĩ Gatuanyaga. Aya, ira? Yes. Oi, pole. Ndĩ Gatuanyaga thaa ici. Please, please, rĩu ũikare na thimũ, tondũ tũtingĩkĩenda ũndũ ũhanĩke mwana mũndũ ũcio na rĩu matonanĩte na sister yake. Alright, thank you. Ngwĩciria nĩ wakĩigua. Yeah. Nĩ wakena? Ndakena mũno. And I give thank all glory and honor back to him kwa sababu nimekuwa nikiomba miaka mingi sana. Nĩ mĩaka igana kuma endia muonanĩte na Njenga? Alienda 1996 and he was 10 years. 1996? Yeah. Right now he is a grown up man. Yeah. Nĩ mũndũ na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na Na family. nĩaumire children's home. Ĩ, nĩ aimire children's. No ũrĩa mamũroraga no harĩa tondũ rĩrĩ ndarĩ na andũ agakorwo ao. rĩu tondũ ndarĩ na andũ ao rĩ, no rĩu matiũĩ kana nĩ arĩ andũ ao. Eh, he's over 18, nĩ mũndũ mũgima ũcio. Atĩ muonanĩte nake 20 19 1996 after kuzika baba Fadhili. Ĩndĩ ndũkuona nĩ mĩaka mĩingĩ. Na ni wa 1987. Ũcio nĩ mũndũ mũgima. Yeah. Alright. Aya, we nawe mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM, ithuĩ twaruta wĩra ũcio, nĩ tũngĩrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njenga gĩikaro gĩkĩ. Rĩu mũndũ ũcio ũgwĩtwo Mwangi nĩ thimũ ciake nĩ thimũ ataroya. Rĩu nĩkĩo nunĩte ũguo no ngari. Mĩnoga ĩyo we. Aca, Tuonyaga no kũnene. we ndũgatinde Thikũ igĩrĩ. Ndũgatinde ũkĩmaka. Rĩu rĩ, Ona mũrwaru rĩ, nĩ tũrakĩharĩria kũmũkua. Tũtirarĩ na thĩna, nĩ tũrarĩ na ngari ya kũmũkua. No wega ngwĩciria ũrĩa Mwangi ndathiaga na thimũ mũno. Mũgũnda iga ũkoragwo Nĩ mũgũnda. amĩtigaga mũno, ahũragĩra the following day. Anyway. Nĩ ndĩkũheire ngeithi ndarĩ kaimbaga. Icio Na nĩ rĩu ngiumĩra ũguo rĩ, andũ nĩ makĩnjĩraga ngari tũmwĩroragĩra na waga gũgatũgeithia. Koguo andũ akaimbaga nĩ ndakinyia ngeithi cia Manyarĩ na cia Njanjo. Asante sana. Na Ngai amarathime. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka rĩu nĩ tũgũbanga na ũrĩa mũkuonana na mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Rĩu rĩ, we angĩkorwo rĩu we nĩ ũkwendaga gũkorwo ũgĩbanga na mbeca ciaku, rĩu ũrahũra *7